Taũni-inĩ ĩno ya Cairo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya tũracerera gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũrĩra aikari iria na gĩgathondeka yogati ĩrĩa ĩranyuo nĩ andũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ aratũtarĩria ũrĩa magĩire na rĩciria rĩa kũnyitana marĩ andũ 22 kũrĩa mahothanagia ciringi 100 o kiumia, no aingĩ makĩnogera gatagatĩ magĩtigwo marĩ 7. Twanjiria tũrĩ andũ ta 22 no tukiuga twambe tuone seriousness ya andũ arĩa tũrĩ ithuothe 22. Rĩu mwaka ũkiuga nĩ ũthire twathire tũgĩcungaga tukiona andũ arĩa serious mũico tũgĩtigwo tũrĩ andũ 7. Nĩho maiguire ngumo ya mbeca cia Youth Fund na magĩtũma ihoya rĩa gwĩtia mbeca icio na thutha mũtheri magĩkombithio 100,000. Twanjĩrĩirio na 100,000 cio nĩcio twa-applyire, tukĩheo 100,000 twa-apply wiki ta 2 ciaikara ta mweri ũmwe rĩrĩa ciokire ikiuma. 100,000 nĩcio mambĩrĩirie nduka ĩno ya gũthondekera iria rĩa yogurt na magũragĩra aikari iria na nĩ mathondekete mĩeke ya mawĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie nao atumia nĩ makoretwo makiuria harĩa hendagio iria na bei njega, na ithuĩ rĩngĩ nĩ arakuona ũgĩthiĩ kũgĩra na gũkũ icagi-inĩ na gũkũ rũgongo na kĩanda makorĩrĩria nĩ hahe bei njega, nawe ũgakĩmwĩrĩra magoka makaranĩria bei ĩgakorwo ĩ sawa. Ona gũtuĩka maugĩte kĩroto na kĩoneki kĩao nĩ kwambĩrĩria kĩganda kĩnene kĩa iria Mathioya gũtirĩ, no matarĩte andũ ethĩ arĩa angĩ bata wa kũnyitanaga ikundi nĩguo magateithĩka na mbeca ici cia thirikari. Akwa no njuge mbeũ njĩthĩ manyitane, tondũ nĩ ũthiaga kũgeria maũndũ mamwe wĩ wiki makarema na ũgatuĩka wa kũinũka, ũgathiĩ ũgakora aciari kũrĩa magakwĩra gũtirĩ kĩndũ ũrehaga gũkũ. Rĩu ndĩ niĩ no njuge maungane mahote gwĩka kaũndũ kangĩteithia society. Mathioya to gĩkundi gĩkĩ tu gĩteithĩkĩte na mbeca ici, ĩndĩ kwĩna ingĩ 13 na kũringana na abithaa wa Youth Fund Peter Nguya maheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 13. Nĩ twendaga ngurubu ĩkorwo ĩnyitanĩte na ĩka-register ngurubu ĩyo kwa social services, makorwo na certificate. Number 2, nĩ tũragia kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo bank statement. Bank statement to nginya akorwo ngurubu hingũrĩte account magacoka kũrĩ mbeca hi maigĩte, no nĩ twendaga at least tondũ bank statement nĩ document ĩkoragwo yumĩte bengi, ũguo nĩ kĩndũ kĩronania atĩ ti-therũ andũ aya marĩ na account. So far nĩ tũkoretwo kana mheshimiwa nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na mbeca cia Youth Fund, na thaa ici kuma aingĩra 2017 nginya rĩu thaa ici tũtiagĩte makĩria ma ngurubu 30 arĩa mabenefitĩte na mbeca icio cia Youth Fund, na oho kũrĩ o ma-applyĩte me in the process ya kũhĩtũkĩrio mbia icio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Cairo Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.